Ngai agũtũrie. Barabara-inĩ nene ya Embu gũthiĩ Mwea mwena wa Samson Kona kaunti-inĩ ya Kirinyaga marorete kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya magĩthaitha mwene Nyaga magana ma etĩkia nĩkuo mekinyĩtie mahoya-inĩ marĩa matabanagio oro mwaka. Nĩ rũtũũraga rũrĩrĩ rwa Ngai. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa museum ya ũndũire wa Gĩkũyũ na Mũmbi Samuel Kamitha, mahoya maya matabanagio mweri-inĩ wa Dithemba na muoroto wa gũthaithanĩrĩra bũrũri. Mlima Kenya si mlima wa juzi. Manabii wote walipitia mlima huu. Nabii Isaya, Nabii Ibrahimu, Nabii Elijah wote walipitia mlima huu. Nabii Muhammad alikuja mlima Kenya. Ameandamana na familia yake. Akaanza safari ya kuja kuukoa mlima Kenya. Hatujui vile alikuwa anaambia Mungu. Mwaka-inĩ ũyũ Kamitha augĩte mahoya maya marongoreirie gũcokia ngatho kũrĩ mwene Nyaga nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga gũtabanio na njĩra ya thayũ. Ilikuwa ni kushukuru Mungu kwa ajili ya amani ambayo iko nchi hii. Watu wengi hasa Ulaya walikuwa wameanza kutoa maneno kuonyesha kutakuwa na vita. Ihinda-inĩ rĩu etĩkia aya nĩ mahoire thayũ wa bũrũri, kũgacĩra kwa wonjoria, ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ Akenya na mũtongoria wa bũrũri Daktari William Ruto. Kuomba Mungu wetu na kuzunguka hapa tukisimama mara 7 kama wazazi wetu walivyokuwa wanafanya kitambo kabla ya mkoloni kusimamisha maombi haya. Ndũrĩrĩ iria ikuruhanĩtio mahoya-inĩ maya marĩ na ũndũire ũhanaine na wĩtĩkio atĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya kana gĩa Kirinyaga nĩho mwene Nyaga ikaraga na ũguo nĩ kĩgongona gĩtheru. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Samson Kona kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.